haria hothe ungikorwo ringa kihokana uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV ni twagioka niguo tukorwo tugigutambũrũkĩria mohoro ni amuitha na rio rihandĩtio ro wega ritwa riakwa ni MUIRURI JOHNMO nake mũtaũri witũ na njĩra ya CIIKO oĩkaine ta Susan KIBE. Tariki 27 mweri wa kerĩ mwaka wa 2019 tukehoka ati no watithia thayo ni ngetwo WANJIRU wa MWAURA mbere ya tugutambũrũkĩirie mohoro maitu reke twamũkire matemo ma mohoro. Mamwe maria tukuharire ni ati bunge ya urumwa wa gitaro kia Afrika ya irathiro IARA gucokeria cikaro cia bũrũri-inĩ wa Zanzibar Tanzania na besha cia maigĩrĩra gwĩkio ngono mwena wa Rũirũ igĩkuruhanio na ekwĩrwo arĩa marehananagia na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Oho ni tukorwo tukumenyithia maingĩ ũrĩa Minister wa Mathomo Amina Mohamed akoretwo agĩũkĩrĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ tũrĩona ciĩgiĩ mathako ĩtĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ hwa-inĩ wa ũmũthĩ. Mohoro ma Gikuyu TV ukireherwo ni Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Tugakunyita ugeni oro rĩngĩ twambĩrĩrie gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro ikereka rĩa mbere. Maabitha a borithi nĩ mahithũkĩtie mbeca cia maigĩrĩra mwena wa Rũirũ gũkũ andũ erĩ magĩikio ngono magĩkuruhanio na mbeca icio. Oroho mũcinga mũthemba wa Tiger Power nĩ ũkorirwo ũkĩhithũkio nĩ maabitha a borithi. Gũkĩrĩ ũguo ekwĩrwo mũgwanja arĩa merĩga kwĩgwatĩra ciringi mirioni 10 kuma kũrĩ muonjoria na Ushedi Merari makĩhũthĩra rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ona thengia wa igoti kũmarekereria ũmũthĩ na bodi ya ciringi 200,000 o mũndũ kana ciringi 100,000 mbeca baribari nĩ amwe arĩa makuruhanĩtio na mbeca icio iria nĩ cia maigĩrĩra. Reporting to Corporal Mwangi of the DCI Waters every Friday for the next 3 weeks only. Tugethie na mbere ni ati bunge ya urumwa wa gitaro kia Afrika ya irathiro IARA ni hingurire gĩikaro kĩayo gĩa kana ũmũthĩ bũrũri-inĩ wa Zanzibar Tanzania gũkũ makiarĩria maingĩ megiĩ riboti ĩrĩa makoretwo magĩciarĩria thĩinĩ wa kamĩtĩ citiganĩte bunge-inĩ ĩyo. Wanja wa Mohoro nĩ na riboti ĩno makĩria. Bunge ya Afrika ya irathiro ni yambĩrĩirie gĩikaro ũmũthĩ kũrĩa megũkorwo magĩcemania kwa ihinda rĩa wiki 2. Bunge ĩno nĩ inyitirwo ũgeni nĩ bũrũri wa Zanzibar kũrĩa gĩikaro gĩkĩ gĩgũkorwo. Mũtongoria wa bũrũri wa Zanzibar ũrĩa ni Ali Mohamed Shein nĩwe ũhingũrire igongona rĩrĩ na kũrĩa orĩtie atongoria aya makorwo makĩhĩmbĩria rũthiomi rwa Gĩthweri nĩguo gũteithĩrĩria aikari a Afrika ya irathiro gwĩkũria ona gũthiĩ na mbere. And today Kiswahili is manufactured and prepared in all East African Community countries. Mr. Speaker, I quite concur with what you have said, that we need to learn and study very hard Kiswahili. And as I said, this language will pave the way forward for our country's development. Oho atongoria a Zanzibar ni mahoete tuturwa kenda bunge-inĩ ĩno nigetha mahote gũkorwo magĩkinyanĩria ũkũria wa Afrika ya irathiro kũrĩ aikari a Zanzibar. When we are in IALA Parliament, we are representing Tanzania. So issues of Zanzibar are not fully represented if we were like 9 members. Of course, when we are there, we don't recognize ourselves like these are Zanzibari members, these are mainland members. We all have Tanzania interest in IALA. But what I'm saying, that interest will be more beneficial in Zanzibar if we send 9 members from Zanzibar to represent in it. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Ngĩribotera Gikuyu TV Wanja wa Mohoro. Tugethie na mbere ni ati a Kenya megũbatara gũthiĩ kũra-inĩ ya maoni ya referendum kuona ati mũbango wa wikia wa kura bunge-inĩ ndeto-inĩ ĩgiĩ watho wa wĩiganana wa atumia na athuri thĩinĩ wa bunge wa 2/3 gender rule
rinakorwo igikinyanira. Riri aririo riuma rita ria keri ria mihango ino namba ya abunge aria mafatie gukorwo mari giikaro-ini niguo kura cikio ndina kinyanira kona ati kuma na abunge 174 handu-ini ha aria mafataranagia 233 ukiyugwo ndereti ino ni gufatara gukorwo igikirio kura ni muingi nigetha ikorwo igicokio bunge. Tukiuma mwena wa Tanzania ni ati abunge Babu Owino, Teddy Mwambire, Charles Guna na Sam Athandi ni moretie minista wa githomo guku bururi-ini Amida Mohamed arogamia mubango wake wa kuhuthira maabitha a borithi gwikia ngono aria mari na thiri wa ngombo ya mathomo ya HELB na ihenya o toria kwahoteka. Makiaria mari giikaro-no kia abunge aya ni maugite niki hamuno kuona ati thirikari no ikorwo igitengeria arutwo na njira ihana uguo ona thengi wayo gukorwo iremetwo ni kuhe mbeũ njithi mawira ro hindio ni maugite ni megukorwo kana ni marehariria gukorwo magithita thukuru cia ngathi ya iguru iria ikoretwo ikiongerera marihi ma fithi gutari na gitumi kiiganu. Let the vice chancellors look for other means of raising money to run the universities. If they can't run the universities, we are sorry. We are ready to disappoint them and appoint other people who are competent, who can run these universities. We are going to file an injunction to prevent the university vice chancellors from increasing university fees. That we want help to be increased, and we want the interest rates to be waived. If you go to Nairobi University, Egerton, Kenyatta University, you find that there are some projects that are large projects that are stalled, and some of these projects are merely meant for siphoning public resources. I want to urge Auditor General, I want to urge EACC to visit universities and carry out thorough audits of those projects that have stalled. Bururi wa Kenya no mwaka utongoria hari bara ya kuhurana ngukumio mbere ya mabũrũri maria mangĩ ma gĩtarũ kĩa Afrika. One kũringana na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga uria ũkwaragia ari mbere ya kĩgomano kĩrĩa gĩkũrehete hamwe atongoria athuthaite ngũrani cia wonjoria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Wanjiru wa Ngata na riboti ino makĩria. Ari ni miaka 30 riu ya ũkũngũĩri wa kĩũngano kĩa aruti wĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Atongoria matiganĩte ni makorirwo magĩtambũrũkia mĩario ngũrani ya gũkũria bũrũri. Akĩaria mũtongoria wa mũng'ethanĩro niwe Raila Odinga ni ugĩte ungumania ni ũnyitĩte thinga makĩria gũkũ bũrũri-inĩ na kũrĩa augĩte no nginya bũrũri wa Kenya utongoria harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ o wothe mbere ya mabũrũri mothe thĩinĩ wa Afrika. Mega scandals after the other. Money being paid for projects that are not implemented. Money transferred from our bank accounts in Kenya to Italy, to London, and back to Kenya. And this money is going into the account of certain people. These are criminals. If they were in China, they would be living in another world today. So we must reach a stage where we must take radical action. Ningĩ nĩ ugĩte ungumania nĩguo kĩhĩnga kĩnene harĩ ũthii wa na mbere kuona aungumania aingĩ matitacũkagĩrio makinya marĩa magĩrĩire kĩwatho. Mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Francis Atwoli na ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa aruti wĩra nĩkĩo KOTU. And I've said time and again, before you raise up your head that you want to be a leader, and I want to tell Kenyans, you must be a leader of credence. You must not be associated with anybody who is corrupt. Nake minista wa gĩthomo Amina Mohamed ndanatigwo na thutha harĩ kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthomo gũkũ agĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gĩthomo gwĩkĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa Afrika ona gwatania ugĩte gĩthomo nĩ kĩgũmagĩrwo nĩ mathĩna ngũrani. Ladies and gentlemen, in Kenya we fully appreciate this critical role that education plays in the realization not just of our national development priorities but also the implementation of Africa Agenda 2063. Distinguished ladies and gentlemen, despite its importance, however, education faces critical challenges in Africa. A 2018 World Bank study on education in Africa titled Facing Forward, Schooling for Learning in Africa revealed a severe learning crisis on our continent.
a crisis that undermines economic growth and the well-being of our people. According to the study, and although the continent has made commendable progress in boosting primary and lower secondary enrollment, some 50 million African children remain out of school. Na ripoti yo nio igutuhe kanya kwamba wikiria oro hanini tugithie mwana uri ungi wa wonjoria tugicokeria no tuguthie na mbere. Ungenda gukorwo kiaraniria na ithuĩ no tutumire ndumiriri nguhi kuhitukira 0721890311 thini wa ngenda cia kiru Facebook ni Gikuyu Television na thini wa Twitter ni TV_Gikuyu ndukae guthie haraya ni tugucokereria.